Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie umbete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩethĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Wakikana muoyo udwecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhike gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhike gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa
kwerirwo tene. Akimathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli, kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene.
maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu
iga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru imbara nduira mbareno Najira emwe ugasi hurunja Najira mugwanja munene waita niwende hokera Ugasihora igasigimanero nendu manene munene waita niwende hokera arogocwo muno ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi
wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na ngakena ni kumenya ni gwitwo njititwo ni Ngai na ngathurwo na ngamurwo. Watinda atia kuria watinda? Ni watinda na thayo wa Mwathani? Nie ni ndatinda na thayo wa Jesu witu na ndatinda na gikeno kia Ngai witu. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na ni wega ni tondu twi thiini wa kigongona giki twihokeirwo nie nawe ni Mwathani. Tutanambiriria undu ona uriku, ngwenda twambe tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai, tuingire mahoya-ini ma hwaini, tuthikiririe uria Ngai witu arenda na ithui, ni tondu ni kuri na maundu mega atuhaririirie. Rekei tuhoe. Twakwinyihiria muno Jesu kigongona kiama, we utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe na ndahoya gutherio niwe, na ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini witikire guturana hamwe nani. Njiguirira tha ni tondu Ngai wakwa Mwathani wakwa we niwe Ngai witu. Njiguirira tha na uhe utugi waku, uhumbe riri waku na uhe gwitikirika. Hinya waku ni muingi na utorania waku ni muingi. We Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Jesu kigongona kiama wigocithie. Twi moko-ini maku muriithi mwega. Urutani uria tukurutana ni waku tuteithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Kiugo kiria tukwaria ni giaku, rekereria ugi uria wa ma, nigetha aria mohetwo mohorwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, aria me minyamariko-ini manyamarurwo, aria me ruo-ini moime ruo-ini. Jesu kigongona kiama aria ahinyaru mekirwo hinya niwe. Tutongorie Ngai witu turithie. Aria matari na thayo mahe thayo. Ngai kigongona kia matu-ini na kuria andu marigitwo ni atia umahe utheri. Na tondu ni uri hinya Ngai kigongona kia matu-ini, rekereria Roho waku Mutheru kigongona-ini giki. Reke urutani uyu tutikaumenyere, reke tutikamenyere kiugo giki tondu we wi Ngai. Reke tutigakumenyere utungata-ini nigetha tutikae gutahwo ni nduriri. Ndeiga hari we Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria turi nao mahoya-ini ma hwaini. Wigocithie na wionanie. Na ni wega ino utugi-ini wa Ngai we Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega. Mwi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini. Tutwarane hamwe nawe uria Roho Mutheru wa Ngai egututeithia, na nigetha tukorwo tukinyitanira wega ni tondu wa utugi na wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwiciragia muthenya wa umuthi igitumi kiria Ngai akoragwo nakio gitu, ungiciria uhoro wakio no umake. Gitumi giatume muruwe guku muhuro wa riua. Gitumi kia we Ngai utume muruwo guku thi. Gitumi kiarekie murio guku thi
ũngĩciria ũhoro wakĩo no ũmake, tondũ nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, ĩiyũrĩte mĩtangĩko, ĩiyũrĩte mathĩna, no andũ arĩa mararĩa na makanyua nĩ marona ta gwĩ thayũ, makona ta gwĩ gĩkeno, makona ta kwĩna kũiganĩra, no andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ maramenya gũtirĩ thayũ. Gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire Jesũ Kristo ambwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire igongona rĩu rĩrutwo na rĩtĩkĩrĩke nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngakira ngeciria ũhoro wa ngoro yaku na meciria maku, ũrĩa wĩciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na ũrĩa wĩciragia gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngarigwo mũno ũgwĩciragia atĩa. Wĩciragia atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo? Ũkuaga ũhoro ũcio atĩa? Wonaga ta egũka agũkore ũtariĩ atĩa? Ngona nĩ wega gũthagathaga meciria, nĩ wega gũthagathaga ngoro, ona mĩĩrĩ ĩno nĩ tũmĩthagathagei. Ngai witũ akoretwo akĩndeithia ũhoro wa ikuũ, na ti ikuũ ta iria ndanaria ũhoro wacio, nĩ ingĩ nyingaingĩ na nditanditũ. Ũhoro ũcio ngaigua ũkĩmakia ngoro yakwa mũno, na ngaigua ũgĩkĩra ngoro yakwa kĩeha, na ngona ariũ na aarĩ a Ithe witũ korwo no kũhotekeke andũ no matige itherũ biũ na ũhoro wa Ngai. Andũ no matige itherũ biũ na kiugo kĩa Ngai. Andũ nĩ megũkorwo macokanĩrĩirie indo nyingĩ mũno. Andũ nĩ megũkorwo mbembe ciĩ makũmbĩ no matiĩcirĩa. Andũ nĩ megũkorwo magethete mboco no matiĩcirĩa. Andũ nĩ megũkorwo mena mbeca nyingĩ mũno no matiĩcihũthĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rũcinĩ nĩ ngereire kũrĩa Gĩthũrai 44, ndakora Reverend Rachel, ndamwĩra ndĩraigua ngoro yakwa yũrĩtwo nĩ hinya mũno na yagĩte thayũ. Ndamwĩra nĩ tũhoe na tũhoe mũno na tũtigatigithĩrie kũhoya, tondũ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ makĩrĩtwo nĩ arathi a rĩera. Nĩ tũkĩrĩtwo nĩ arathi a rĩera. Nĩ tũkĩrĩtwo nĩ andũ arĩa metagwo scientist.
na ndĩrona kĩndũ kĩritũ ta gũkua mũrigo wa kanitha. Mĩciĩ nĩ mĩingĩ mũno ĩgũtigwo ĩ maganjo ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩciĩ nĩ mĩingĩ mũno rĩu ĩgũkorwo ĩgĩthika ciana na aciari, twana tũnini, twana twa gatagatĩ-inĩ, athuri akũrũ na atumia akũrũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ngai atua kũrekereria mwaki na ũbiriti Sodom na Gomora, ciana ciakuanĩire hamwe na maithe, andũ makuanĩire hamwe othe, mĩciĩ ĩyo yothe ĩgĩtigwo ĩ mũhu mũtheri. Tũtirataũkwo nĩ mahinda na mathaa, no tũrebangĩra rũciũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Waganu ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ wa grade, nĩ wa hybrid. Na reke ngwĩre nĩ ũhoro mũritũ, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ ũhoro tũbatiĩ kũũkua na njĩra nditũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwanake ũmwe anyandĩkĩire message haha, na nĩ mwanake ũrĩkĩtie form 4. Anjĩra ithe mũmũciari, ithe mũmũciari niwe ũkoretwo akĩmũrecruit kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, na ithe mũmũciari nĩ mũndũ ũĩkaine atĩ mũno. Rĩu one kũnjĩraga ona agĩũka Deliverance ndikanagerie kũmũgweta rĩtwa, na ndingĩmũgweta. Waganu nĩ ũkĩrĩte njano. No ndaimono tũraruta andũ, no tũtirathomithia andũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na nĩ ta ciarutĩrwo haha icokaga haha, ningĩ rũciũ igathiĩ na mbere na kũrutwo, ciarutwo ningĩ haha igacoka haha. No ũngĩthomithio kiugo kĩa Ngai no gĩgũkũre, nĩ gĩkũraga andũ kiugo kĩa Ngai. Arutani a ũhoro ũrĩa wa mameko, arutani a kiugo gĩkĩ meku, niĩ harĩa ndanaigua rĩ, ndanaigua nyina wa mwana agĩkoma na mũriũ, no ndaigua ithe wa mwana agĩkoma na mũriũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, matukũ-inĩ ma mũtino, matukũ-inĩ ma thĩna, no ithuĩ athaithi Ngai tũtirawona. Nĩtũkĩrĩtwo nĩ arathi a rĩera, andũ arĩa marĩ na roho, na biũ biũ nĩ megarũrĩte nĩgetha macambithie Jehova.
no ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Anjĩra we nĩ kumĩrĩrwo aroimĩrĩirwo na mũgambo nĩ Ngai na araika Ngai, aramwĩra ũguo ũreka ti wega, ũra na ume thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, nĩ ngũnina thoguo na ngurubu yake. Nathikĩrĩirie rĩa mbere ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na kuona tarĩ mũndũ tũragathikagĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra niĩ ndirĩ ndakũigua, ona ndirĩ ndakuona, ona ndiũĩ nĩ atĩa gũthire. Ndaingĩra YouTube-inĩ ndona niĩ ndĩ irũndo-inĩ iria. No ngwenda gũkwĩra Ngai nĩ anyumĩrĩire na mũgambo. Kũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩu ũrathi wa bũrũri ũrorete gũthira, ũtigĩtio mĩeri 2. Tũcoke maũndũ-inĩ ma kawaida, tondũ kiugo kĩa Ngai twagĩtuire fashion gĩthia na mahinda na ũndũ ũrĩa wĩkuo. Ũrathi wa mũthiro wa thĩ ndũrekagĩrĩrio hĩndĩ ciothe, no ũrathi na ũnabii wa nũ ũgathana na nũ ũgathurwo nĩ ũrathagwo thutha wa mĩaka 5. Daudi aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli aikarire mĩaka 40 atarĩ ona State House na maitho. Ũguo wari ũrathi wa Samueli 40 good years. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩiguithania na Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maũndũ mangĩ ona marĩa makoragwo thimũ-inĩ ici ũngĩmaria onawe ũngĩoneka tũhĩtanĩte handũ, twaragia marĩa mahũthũ, rĩu ta macio nĩ mahũthũ mũno. Harĩ niĩ rĩ nĩ mahũthũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mahũthũ biũ. Andũ a Ngai, rekei twĩmathĩrie ũthiũ wa Ngai, rekei twĩthomere kiugo kĩa Ngai. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũgwatũkana, na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Na ngĩkwĩra ũthamaki ũrĩa ũgũkorwo na hinya nĩguo ũkorwo ũnyitanĩte na ũthamaki wa kanitha, no ũgũkorwo ũkĩhatĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Kanitha ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna hinya kahinda-inĩ gaka nĩ ndini, no ĩgũkorwo ĩkĩũraga ahoi Ngai na mana roho. Bwana asifiwe sana. Tondũ kanitha ĩgũkorwo ĩnyitanĩire na mũmena Kristo, ĩrĩa tũreta kanitha ĩgũkorwo ĩnyitanĩire na mũmena Kristo. Andũ nĩ marĩtie tũrĩka makaigania, rĩu nĩ mahingũrie maitho merorere mwene wĩra ũrĩa kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa andũ gũikara merigĩtwo na matetaũkĩtwo.
rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na gũthoma kiugo kĩa Ngai mũno na kũhoya Ngai roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ariũ na arĩ ithe witũ, na rĩratũbundithia ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa meho na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe na ndaigua tha nyingĩ mũno. Ndarigwo atumia mũgwĩka atĩa arĩa mwĩna twana twa tũirĩtu na nĩ mũretha athuri. Nĩ maũndũ mangĩ mũtiendaga kwĩrwo, akĩrĩ tũthaithire Ngai mũno. No ũcio nĩ ndĩmũribiũkire tondũ anjĩrire mwari nĩ magĩte ndũgũ na mũrũme, na we arabaitĩra mũrũme acoke. Atĩ noria mũrũme akĩmwĩra to ti thakame yakwa rĩ, haiya handũ hathiĩ nja rĩ na kũu ngorũre rĩ tikaba ndĩkĩmuoe inyuĩ rĩ, ĩtanjĩra we ũngĩka atĩa, ũngĩcokeria mũndũ ũcio atĩa? Thĩinĩ wa mĩario-inĩ nĩ hakĩrĩ kĩrĩa gĩtũmire ngume mũtumia ũcio. Bwana asifiwe sana. Nginya ndaiguĩrĩra, kĩahũthĩra kiugo gĩkĩ, ndaiguĩrĩra single mathatha arĩa marĩ na ciana cia airĩtu na nĩ maretha athuri. Ndiroiga mũtikahike na ndiroiga mũtigethe athuri, no ũmenye ndũkagũranĩrio hamwe na mwarĩguo. Ũmenyerere mũno ndũkagũranĩrio hamwe na mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Ũmenyerere mũno ũkĩracĩrio ndagakorwo na mwarĩguo nĩ aracĩrio no mũthuriguo. Bwana asifiwe sana. Tajira wewe mũtumia ũngĩka atĩa? Tondũ nĩ mabiũbiũ nĩ tũgĩciarĩire mĩciĩ na twĩna ciana rĩ, na nĩ ũretha mũthuri rĩ, ndiroiga mũtigethe, hau mũnyite mũno. Ũcoke ũkore mũthuri waku ũcio wa kũhikia nĩ enda mwarĩguo rĩ, ũngĩka atĩa? Ta ndeithiai hau. Na woria mũthuriguo agakwĩra ti thakame yakwa ĩno, nake mũtumia aramwĩra kĩmenyere ndagakĩgĩe nda yaku, niĩ nĩ ngũgĩikara tu, nĩ ngũmĩrĩria tu tondũ niĩ ndarĩ na bata na mũthuri. Na rĩu niĩ mwarĩ wakwa ndegũgĩũka gũthũkia kĩhiko gĩakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩũĩ maũndũ marĩa mekuo me magigi, mangĩona nĩ mekũbatara ngoro njarie nĩgetha ũhote kũma accommodate mothe.
Tajira atiriri tena mwiritu agakomborerwo kanyumba handu kando tondu ni wa college. Ni stepfather. Ni stepfather ucio kana ni ndiwe Ngai witũ nĩ aritha. Thakame ĩrĩa Jesu Kristo aitire mũtharaba-inĩ ta makanyonire ĩna wĩra wa kũruta piũ, ũkaigua mũndũ kũiga hau no thakame ĩna wĩra ona makĩria ma ũrĩa ndĩrecirĩtie. Bwana asifiwe sana. Uyu ni mũriũ mena ithe, uyu ni mũirĩtu nĩ mwana na ithe tondũ wa kũhikwo nake, na nyina ndarona ũndũ. Nyina mwarangi arakũhe mbeca iria ciĩna mũthuri ũcio. Ndĩmũũririe athomete nginya kũ? Ndĩnuona with kindergartens kids tuigwire tha Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩciririe ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo ndamaka, tondu ithambagia na igatheria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na waigua Isaia akĩaria akiuga harĩa mehia maitũ ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ kũmatheria, ũkamaka ũkona nĩ thakame ĩ hinya mũingĩ. Nĩ thakame ĩrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ thakame ĩthambagia na ĩgatheria na ndĩtithagia tũroro. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩrĩa Jesu Kristo arutĩte rĩratheria mehia mangĩ nginya me magigi, tondũ nĩguo wĩra wa thakame. Andũ nĩ matige kũmĩkua na itherũ, andũ nĩ matige gũkua thakame ya Jesu Kristo na itherũ. Ona acio tũraigua na tũrona mekĩte maũndũ me magigi, tũramabatara ũhonokio-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũramabatara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũramabatara ũhonokio-inĩ wa Ngai. Nĩũĩ tene kũhĩndĩ tuonaga wahunjĩria mũici ahonoka ũkona ũrutĩte wĩra mũritũ mũno. Rĩu ũhunjĩirie gĩtharia gĩkahonoka gĩkohorwo ũmaraĩ-inĩ na ũtharia-inĩ nĩ Ngai, tondũ maroho marĩa mena andũ nĩ maroho moru ma waganu. Atĩ angĩona ũngĩruta thakame ũguo ĩgũthoma waganu. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ngwĩraga mũndũ handũ nyuma, ona wona andũ makĩrota na spiritual wife na spiritual husband, nĩ tondũ nĩ amwe. Tareke ngũrute hanini ũndũ ũkĩte meciria-inĩ ngeciria. Ũkĩrota na mũndũ mũkuũ, na ndĩroiga nĩ wega nĩ kwaria tũraria, ukirota na mundu muku urotaga nake tondu ni umwe, either soso wanyu, guka wanyu, papa wanyu, mami wanyu, your brother, your sister, tondu ni umwe.
niwe wonaga kumirira tondu ni umwe. Dona ona maroho maya maceragira andu itanda-ini mari ma spiritual husband na ma spiritual wife, na ndimuthomithitie uhoro ucio muno ni tondu ni makui mokaga kwao tondu wa waganu uria wi thiini witu, ati meciria maku matingiciria uhoro wa Ngai, mareciria uhoro wa waganu. Meciria maku magikunuo uguo mathomo kono mathomeke ni 100% gwiciria uhoro wa waganu. Thakame yaku ingirutwo uguo thimu ndingima grupu ä kana grupu o ndi uri gitaragwo ingiuma mawaganu. Mungu wa rehema atuhurumie. Ngai atuiguirire tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai atuhe hinya na atuhe ũhoti ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ tũgũkĩra. Nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra gũtirĩ na ihinda rĩa gũteanga mathaa rĩu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũthomithio kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũrutwo wega na ũtugi wa Ngai na kũrutwo ũrĩa Ngai arenda. Na andũ arĩa maranyita magetigĩra biũ, tondũ andũ arĩa manyita ũrutani wa kiugo kĩa Ngai nĩ maretigĩra kwĩhia na matiretua nĩ moĩ. Ona niĩ ndigwĩtua nĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ etaũkwo na emenye, na ũmenye hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ ĩna hinya mũingĩ wa waganu, no ndĩrĩ na hinya wa kiugo kĩa Ngai. Ndĩrĩ na hinya wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩna hinya. Thakame ya Jesu Kristo nĩ njigũ mũtharaba igũrũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na ndĩrĩ mehia ĩtarathambia magathera. Ĩno thakame ĩrathambia nginya hoi mĩhianano, makoima ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ĩno thakame ĩrathambia andũ manyuĩte nginya thakame cia andũ makĩruta magongona, na thakame ĩno ĩgathambia na ĩgatheria. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, matũ make matiranoga nĩ kũigua makaya na mathaithana maitũ mũthenya na ũtukũ. No mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yaganire mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mamwe ma marĩa mahĩtũkagĩra matũ-inĩ maitũ nĩ maritũ. Ciũria imwe cia maũndũ marĩa ona njũragio nĩ nditũ. Maũndũ mamwe ona marĩa mekĩkaga, ona rĩngĩ ũhete mũndũ appointment mũroraga ũguo akwĩra kĩũndũ kamba gũcoka na thutha, agakũria kawama ka bishop ĩhĩ nĩ gũthikĩrĩria, na ndũngĩmuonia kwĩna thĩna tondũ ũkĩte kũhoya ũteithio kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkiai
ino thakame nĩ gũthambia na nĩ gũtheria mawaganu maya mothe kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũthambio nĩyo, kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũtherio nĩyo, kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ waganu ũrĩa wĩkuo nĩ ta wa ngirĩndi, nĩ wa gũciarithanio, ũrawĩiguo kamaka, no nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai mũtigakome, andũ a Ngai mũtigakome, nĩ mũkũhobanĩrio mwĩ toro. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka na andũ kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Tondũ wetaũkwo na wemenya na waikara wĩiguĩte, nĩ ũgũtoria mbara nyingĩ mũno. Ona rĩngĩ ngĩthiĩ na njĩra ũguo nĩ inogaga, ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ nyuma koroga-inĩ, ũkaigua wĩ mũnogu, ũkarigwo kana nĩ gũkoroga uma gũkoroga, kana nĩ irima ũkwenjaga, kana nĩ gũcimba, ũkaririkana no ndeto iria tu ũiguĩte na matũ nĩcio kuire wanoga wakĩra mũndũ watinda koroga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũhotanĩre, na thakame ĩno ĩkũhotanĩre hamwe na ciana ciaku, thakame ĩno ĩhotanĩre hamwe na nyũmba yakwa, na ĩhotanĩre kĩgongona kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ta wĩmenye wĩũ. Wona wemenya wĩũ rĩ, na wemenya na wetaũkwo rĩ, tamenya ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ũthamaki ũyũ taũrũĩrĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa roho wa kwĩyenda, na ndona nĩ ithaga rĩa ngoma na rĩrekereirio kũrĩ andũ a Ngai, na ti handũ thomire maandĩko. Ndũgathiĩ kwĩra andũ atĩ tũrerirwo maandĩko maroiga kwĩyenda nĩ ithaga rĩa ngoma, maandĩko maroiga. Ĩhĩ, ndakwĩra nĩ kũgeria ngeririe gwĩciria kwĩyenda nĩkĩ. Ndona kwĩyenda nĩ kũraingĩra gũgaciara mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ndona andũ arĩa meyendete matirenda kũnoga. Na ndahoya Ngai atũteithie tũtikae kwĩyenda, tũgĩe na ũgũta wa mahoya. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kwĩyenda, tondũ tweyenda nĩ tũkũgũtaria mwĩrĩ ũyũ, tũremwo nĩ mahoya, tũremwo nĩ kwĩyaga. Nĩ tũrabatara gũkĩra. Nĩ tũrabatara gũkĩra ari na arĩ ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5, tareke tũthome kamũrĩri ga 6. Kũguũrĩrio 5 kamũrĩri ga 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki na ga ciũmbe inya iria i muoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja namo nĩ ma roho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ Johana akĩigua rĩrio na akĩonio gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya iria i muoyo na akĩonio ũhoro wa gatũrũme ũhoro wa athuri acio 24 akĩonio gatũrũme karũgamĩte mbere ya athuri acio atĩĩkanu no akarora akĩona nĩ ta kanathĩnjwo. Kuga kanathĩnjwo nĩ kuga atĩa? Nĩ karutĩte igongona rĩako na gakarĩkia. Nĩ karutĩtwo igongona nĩ mweneko Jehova Ngai na gakahotana. Angĩkorwo gatũrũme nĩ arutĩte igongona na rĩkahotana, ona ithuĩ twĩ mũhuro wa riũa nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ gatũrũme gaka ariũ na ithe witũ. Ndũkagĩe na nganja na ũthamaki ũrĩa twaragia ũhoro waguo, na ndũkagĩe na nganja na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo. Tigana na arĩa maragia ũtũrĩka, tondũ ndũrĩka itirĩ hĩndĩ irĩ ciaga thĩ, na ndũrĩka kaingĩ ikoragwo ciĩ ndongu na ingĩ ikoragwo irĩ na ũtonga wa nda. Mũndũ agũrĩrwo irio cia kũrĩa agatũrĩka akanana akaria ũrĩa kwenda na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ no ta tha mũtheri ũihũrĩte nda. No ũririkane nĩ kwarĩ na mwanake ũmwe warĩ mũtongu mũno, akĩrirĩria ũhoro wa kũgũra ũthamaki wa igũrũ, na akĩheo chance yarĩ njega mũno na ihinda rĩarĩ rĩega mũno, mathaa marĩ mega mũno ma kũhonokio, no agĩtũma ũtonga wa thĩ ũrumwo kuma kanua-inĩ ka Jesu Kristo. Mathaa arĩ na mega, mahinda arĩ na mega. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ kwĩganĩra Jesu Kristo ũrĩa mũtongu, na akĩambĩrĩria kuga we no ahote kũgũra ũthamaki wa Ngai, no ahote kũgũra ũthamaki wa igũrũ, atĩ nĩ ta mbeca cigana ũguo, nĩ ta ndora cigana, kana nĩ paundi cigana, kana nĩ euro cigana. Niĩ ndĩkĩrĩ mũhũri wa biacara gĩtonga, chance ĩyo akĩmĩ-misuse. Tũtikae gũteanga mahinda marĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa indo citũ. Jesu akĩmwĩra kũrĩa ũraria ũhoro wakuo ti itonga ibataranagia, ti ngumu ibataranagia. Bwana asifiwe sana. Thiĩ indo ciaku ciothe ũhe athĩni ũnũmĩrĩre. Athĩni na thũkũmaga metoro. Indo ciakwa ciothe ndĩciendie he athĩni. How? Andũ nĩ ageria.
Jesu akiuga ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona thamaki wa Ngai. Na uria biashara magikiuga ndendete gutonga ucio muru wa Ngai hihi. Bwana asifiwe sana. Johana akionio gaturume gaka ni karutite igongona. Na igongona riri ni ritikiriku kuna ariu na rithe witu. Na riri igongona rurutitwo ni tondu wakwa na ni tondu waku. Riri igongona rurutitwo ni tondu wa muruguo ni tondu wa mwariguo. Ni tondu wa mutumia waku ni tondu wa muthuri waku. Uguo kugerera igongona ini riri ona kuria ciana citu ciohetwo ni ikuohoro. Ona kuria thuri itu mohetwo ni mekuohoro tondu igongona ni irutiku. Bwana asifiwe sana. Ona kuria wohetwo tondu igongona ni irutiku na nirutite wira wario ni ukuohoka thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu igongona ona Johana aruthiriria onire ni gaturume kana thinjwo ni kindu githinje. Yes, Bwana asifiwe sana. Ati na haria gatagati ga giti gia uthamaki ga ciumbe inya imuoyo na ga athuri acio ngiona gaturume karungi kahana ta kana thinjwo. Ugai amen. Kena hia mugwanja. Bwana asifiwe sana. Na maitho mugwanja na nimo maroho maria mugwanja ma Ngai maria matumitwo mathiangage thi yothe. Tarege tuigue thiini wa kamuraini ka mugwanja. Nake ucio gaturume agithie na ni gwendo nyite muno no thikiririe muno mundu na moro ithe witu. Ati nake ucio gaturume agithie akioya ifuku, akioya buku iyo akimiruta guoko-ini kwa urio gwa ucio waikarire giti gia uthamaki. Nui waikarire giti gia uthamaki lirikana ni Jehova Jire. Lirikana ni mumbi wa thi na iguru. Na nyitete buku ino ciumbe-ini iria imuoyo citiamigirire guoko-ini gwake. Anyitete buku ino athuri aya 24 matiamigirire guoko-ini kwa mumbi wa iguru na thi. No gaturume karoneka karutikite igongona. Johana akionio ucio wanyitete buku guoko-ini kuorio gaturume gakimigira. Amen. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe Jesu Kristo uria turaria horo wake. Uyu ragia norume noragia na hinya wa guthie harire Ngai e mwana wake wa mumwe. Ni ndoka baba na kuria mugunda-ini uria warekirie andu ndikureka manyarirwo ringi ni daimono. Ndikureka manyarirwo ringi mugunda-ini uyu ni ngumohora. Ni nguruta igongona ria thakame rikumohora na rikumatheria. Igongona riruo na rina thogora wa iguru muno. Bwana asifiwe sana. Igongona rina thogora wa iguru muno. Na ni igongona rikugereria mundu ruo-ini.
nĩ igongona rĩkũgereria mũndũ thĩna-inĩ. We ndiũĩ nĩ igongona rĩrĩkũ wanaruta ũkaigua rĩgĩgũtura rĩa mbeca ciaku. Ũyũ nĩ rĩa mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo wa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na arĩkia kũiyũkia mbuku, ciũmbe icio inya imwe na athuri acio 24 makĩgũithia harĩ ũcio gatũrũme. Amen. Makĩgũithia harĩ ũcio gatũrũme. Matũrĩte ho, maikarĩte ho, no nĩ honeka njamba ya mothe ĩrutĩire gũkũra kĩrĩndĩ kuma kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, kuma kĩoho-inĩ gĩa Saitani, na maũndũ marĩa mathugundagĩrwo kusimu, akĩmenya thiri ciamo ciothe, tondũ ona mbona akua aikio mungu-inĩ igũrũ rĩkĩmenya ũyũ nĩ ikũrũka kwa ngoma gũthiĩ kũharagania mĩbango yothe ya kusimu. Kusimu ĩkĩagithio hinya, kusimu yagithirio hinya nĩ gĩkuũ kĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo ngĩharũrũkia ndaimono ũcicokie kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithiaga ihenya. Na ndũkanahoe in plural atĩ twacokia. Akorwo nĩwe mwĩte nĩ ndacokia ndaimono thĩinĩ wa marima-inĩ ma nduma, ona rĩu nĩ ndacicokia thĩinĩ wa marima-inĩ ma nduma. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe ũkuohora athuri aya mohetwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Ũyũ gatũrũme nĩwe ũkuohora atumia aya mohetwo nĩ ihiko cia atumia gwa atumia. Na tarĩu bũrũri wa Rũraya mweri ũyũ nĩguo makorwo magĩcelebrate ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme. Gũtirĩ ciana iciaragwo mweri ũyũ, tondũ mũndũrũme mwenzako ndekĩgwatia nda. Bwana asifiwe sana. No makiuga nĩ marĩkĩrĩrie celebration ĩno kũrĩ igũrũ rĩtuĩte rĩgwĩkana nĩ mũkwĩonera. Kũrĩ ũrĩa Ngai wa muoyo atuĩte gwĩkana nĩ mũkwĩonera. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwene ũhoti nĩ mũrakaru nĩ thĩ ĩno, na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na agĩrire mbuku ĩno guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa mũthamaki ũrĩa waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na guoko kwa ũrĩo nĩ guoko kwa ũhotani. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ mekuonjio wonje wa meciria, kũrĩ andũ mekuonjio wonje ũronekana, na kũrĩ angĩ megũthiĩ ũkiri-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai, mwaga kũgarũrũka. Waga kwĩria na waga kũgarũrũka ũinamĩrĩre gatũrũme mwene hinya na mwene ũhoti, ũru ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũritũ na ndũkwĩrica. Bwana asifiwe sana. Rĩu gũtihithagwo mũno ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na wahunjia nĩ maretigĩra kũũhunjia mũno, tondũ nĩo marahũthĩra mbeca iria nyingĩ mũno kanitha-inĩ, na nĩo maraina mũno na keyboard na mĩgambo na ndũĩ.
na nĩo maroneka tarĩo mekwenja mĩthingi mĩrikariku ya makanitha, no nĩ makanitha ma ngoma, macio ti ma Ngai. Kanitha wa Ngai ndũrakwo nĩ ngĩ. Kanitha wa Ngai ndũrakwo nĩ ma lesbian. Kanitha wa Ngai ndũrakwo nĩ ahoi mĩhianano. Ngai ndaremetwo nĩ kwĩyakĩra. Bwana asifiwe sana. Tutire mbeca cianyu tũrabatara ithuĩ. Igũrũ rĩtiremetwo nĩ kũrekereria indo ciarĩo. Bwana asifiwe sana. Karũru gaka karoneka ge kanini. Inyua karũru gaka kanini. Kĩrĩa mwena kĩo kĩnyinyi gĩgũkorwo gĩkonfirmwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkaga maũndũ ma kũgegania gũkĩra ũingĩ wa andũ aganu. Bwana asifiwe sana. O harĩa mũndũ arĩ nĩamenya nĩ mweri wa magongona ma ihiko cia arũme kwa arũme, na ta ndege nginya nĩ cihũragwo nĩ andũ magĩthiĩ no ndakwĩra na wandĩke thaa na mũthenya thutha wa ũndũ ũyũ kiuga nĩ ũrĩkĩrĩre ũyũ Ngai twĩtĩkĩtie kũrĩ na wĩra ũrĩa kũruta na ndũkorie kĩũria. Kĩnyũrũri kĩrĩa Ngai witũ tũmũnyũrũrĩtie nakĩo marakara make nĩ maiyũrĩrĩire. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kũguũrĩria ithano kamũra-inĩ ka mũgwanja, niĩ nĩ Jona mũtingĩnjĩta rĩu kũu kwanyu Amerika na kũrĩa kũngĩ tondũ ũrĩa gũgĩtariĩ. Nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na arĩkia kũiyũkia mbuku ciũmbe icio inya imuoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Ũbumba ũhoro nĩ mũritũ no kũgerera roho-inĩ wa Ngai nĩ mũhũthũ mũno, na tondũ nĩguo ũngenagia mũno niĩ. Mahoya ma andũ arĩa aamũre. Reke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8. Na arĩkia kũiyũkia mbuku ciũmbe icio inya imuoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, na megũithia thĩ mũndũ anyitĩte kĩ? Ena kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba. Nwanyita tũiyũire ũbumba. Na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Ũbumba nĩ kĩ? Ũbumba wonekanire hĩndĩ ĩrĩkũ? Jesu aciarwo mũharatĩ areheirwo kĩ na kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa matarĩ kĩene nĩgetha kiugo kĩhinge, na arĩa matarĩ ũhoti nĩo mataũkirwo atĩ Jesu nĩ aciarĩrwo mũharatĩ. Arĩithia mbũri na nĩo manĩrĩire makiuga. Bwana asifiwe sana. Na magĩũka na iheo iria makuĩte, iria marĩ nacio,
makiuga nĩ gũciarĩtwo kana arĩithi a mbũri igongona rĩrĩ marutire rĩa ũbumba nĩrĩoneka gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki na mathaithana mao na kwambararia mũthamaki wa thamaki ũcio ciarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na arĩkia kũiyũkia mbuku ciũmbe icio inya imuoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, o mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba. Ũbumba ũthikĩrĩrie, ti tũbakũri, ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa amũre. Ũbumba ũcio ũrũgamagĩrĩra igongona rĩrĩa ũrutaga rĩa gũturĩria Ngai maru, rĩa mathaithana, nĩ rĩrĩ mbakũri ĩrĩa ĩkuaga ibataro rĩu, na gatagatĩ-inĩ ka Jesu Kristo atarutĩkĩte igongona. Ũguo nĩ ta kuga mabataro manengeragwo athuri aya 24 manengeragwo ciũmbe inya iria imuoyo nĩ makuhĩrĩirie Ngai mũno. No Jesu Kristo nĩ tondũ nĩoneka nĩ Johana arĩ gatũrũme karĩkĩtie gũthĩnjwo, maũndũ mothe magĩcoka moko-inĩ make tondũ nĩ mũriũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo mbakũri ya gũkua mabataro ĩgeragĩra moko-inĩ ma Jesu Kristo. Gũtirĩ ũngĩkinya kũrĩ ithe Ngai atagereire harĩ mũriũ. Ũguo nĩ ta kuga mathaithana ma anabii makinyagĩrĩra moko-inĩ ma athuri aya 24 na ciũmbe inya iria imuoyo, no magĩkorwo nao matikinyanĩrĩtie ithimi cia gũthiĩ kuoya mbuku guoko-inĩ kũrĩo kwa mwene gĩtĩ, mwene ũhoti, mwene thayũ, mwene riri. No rĩrĩa Jesu Kristo athire akĩoya mbuku ĩyo guoko-inĩ kũrĩo, akĩhokerwo kwamũkagĩra mathaithana maitũ, akĩhokerwo kwamũkagĩra ũnabii witũ, akĩhokerwo maũndũ manene mũno marĩa athuri aya mehokagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũyũ wĩhokeirwo thamaki wa thĩ na wa igũrũ, ũyũ wĩhokeirwo nene wothe nĩ ithe Ngai, nĩ ekuohora arĩa othe mohetwo, arĩa merirĩirie kuohorwo nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ aya makĩnyiha magĩturia maru na inanda cia mũgeeto, makĩambĩrĩria kũgucia piano cia matu-inĩ, makĩgoca ũyũ gatũrũme mwene hinya, makiuga gũthera gũthera nĩwe Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, makiuga we nĩwe mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Rwĩmbo ruotoria rũkĩonekana tũnua-inĩ twao, rwĩmbo ruohotani rũkĩonekana tũnua-inĩ twao. Jehova akĩdeclare na akiuga gũtirĩ rĩkinyaga kũrĩ niĩ atokĩire harĩ mũriũ ũyũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩno maragucia kĩnanda kĩa mũgeeto, rwĩmbo rũrĩa mamenyerete kũina haha ũnyite mũno, no nĩ niĩ ndĩciragia rwarĩ rwa anabii na athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo tene. Na tondũ nĩ hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, rwĩmbo rũkĩerũha tũnua-inĩ twao,
makiambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ, nĩguo maandĩko maroiga. Rwĩmbo rũkũrũ makĩamba kũrũiga thĩ. Take tũthome kamũra-inĩ ga 9. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, werĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku, ũmethũre tũtembe tũu twayo, amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Njui kana nĩ twanyita? He handũ ngwenda gũkũruta hanini. Ta thikĩrĩria, tũthi kahora B. Amu nĩ wathĩnjirwo, noguo nĩguo Johana arona, gatũrũme karũngiĩ gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 kahana ta gathĩnjĩtwo. Bwana asifiwe sana. Amu nĩ wathĩnjirwo, ugai ameni. Ta thikĩrĩria, ũkĩgũrĩra Ngai andũ, haha ũnyite mũno, na thakame yaku a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, tondũ ũhonokio ndwarĩ witũ tũgĩciarĩrwo haha. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũgaticwo nĩ Mũisiraeli. No ũrona maũndũ maya, no ũrandĩka maũndũ maya nĩ Johana, no ririkane moetwo bũrũri-inĩ ũrĩkũ na matũũra-inĩ marĩkũ nĩ Jesu Kristo. No gĩtaũkwo akĩmenya nduka ciothe nĩ nguĩre, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikwĩrĩirwo nĩ Ngai, tondũ Isiraeli nĩ rĩetĩĩire na ũhonokio. Ona reke metĩĩire naguo nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ ngagaya muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũrĩrĩ na mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe, haleluya, nĩ yagũrirwo na thakame ya Jesu Kristo. Atĩ we nĩ wagũrĩire Ngai andũ na thakame yaku. We na andũ arĩa magĩcenjia rwĩmbo o ta ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarwo, thĩ yacenjirie na kĩgongona gĩkĩerũhio na gĩkĩgĩa na hinya mwerũ. Ũguo noguo kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩacenjirie na gĩgĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twao, makĩmenya rũrũ nĩ rwĩmbo rwerũ, nĩ rwĩmbo ruotũrania, nĩ rwĩmbo rwa kuga we wĩ mwagĩrĩru, we wahota kuoya mbuku ĩno na we ũkũhota kũmethũra tũtembe tũtũ twayo, tondũ thakame yaku nĩ nditũ, nĩ yahota kũgũrĩra Ngai kĩrĩndĩ, nĩ yahota kũgũrĩra Ngai andũ a rũruka a nduka ciothe, nĩ yahota kũgũrĩra Ngai andũ a mĩario yothe, ndũnacagũra. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana nĩ tũrĩirwo. We ndũnacagũra. Ona ciũmbe iria imwe ikiona na athuri acio 24 na makĩona tũtikũina rwĩmbo rũrĩa tũmenyerete, igũrũ nĩ rĩacenjia, tondũ kuonekana njamba ĩrĩ ũrũme na njamba ĩrĩ hinya, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, makĩmenya tũtikũina rwĩmbo rũrĩa tũmenyerete, nĩ tũkũgĩa na rwĩmbo rwerũ, tũine rwĩmbo ruotoria na tũmwĩre we wĩ mwagĩrĩru we. Ũyũ ũroneka nĩ mwagĩrĩru nĩ ciũmbe ici inya iria imwe na athuri 24, ũmenye nĩ mwagĩrĩru kũna, mena hinya wa maũndũ mothe.
Bwana asifiwe sana. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe ona Buddhism me haha nĩ akuĩre nĩ kwĩrigithia. Hinduism me haha nĩ kwĩrigithia. Muslims me haha nĩ kwĩrigithia. Nĩ akuĩre nĩ gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Othe nĩ akuĩre nĩ mwathi witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 8 na ga 9 tondũ nĩ kega mũno na ngwĩciria onawe nĩ ũraigua nĩ kega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arĩkia kũiyũkia buku ciũmbe ici 4 i muoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, o mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeeto. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ inanda ciarĩ inanda 24 Bwana asifiwe sana, cia athuri na mena tũbakũri twa dhahabu tũiyũire ũbumba naguo karũgamĩrĩra igongona na nĩguo mahoya ma andũ arĩa amũre. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rũgĩcenjia, kĩrĩkanĩro gĩkorwo gĩgĩcenjia na gĩgĩkĩrwo hinya. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, werĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia buku ĩno. Niĩ no njethere rwĩmbo rũrũ tiuni. Ngai he tiuni ya rwĩmbo rũrũ ũrĩa igũrũ rĩinire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ rwĩmbo werĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia buku. Ũmĩgũre tũtembe tũu twayo amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe, tribe ciothe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tribe ciothe atĩ na mĩario yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria, na nduka ciothe, na ndũrĩrĩ ciothe, ona arĩa moigaga gũtirĩ Ngai nĩ akuĩre, nĩ amethũrĩre tũtembe. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona acio marakũnyarire rĩu tondũ wĩ mũkristiano, menya nĩ mũkuĩre mũtharaba igũrũ nĩ gwĩtua tuaga. Ona ũcio ũrambararia mĩhianano gwake nyũmba, menya nĩ mũkuĩre nĩ kwĩrigithia rigithagia. No menye nginya igũrũ nĩ tondũ wa ũhotani wa Jesu Kristo, athuri matũrĩte mainĩte rwĩmbo rũmwe, makĩrũgarũra makĩina rwĩmbo rwerũ, makĩmwĩra we nĩ wagĩrĩire mũno, we nĩ wagĩrĩire gũtĩo. Mũndũ arĩ na kĩnanda gĩake na tũbakũri twa dhahabu tũkuĩte ũbumba, na ũbumba ũririkane ũrarũgamĩrĩra mahoya ma andũ arĩa amũre. Tareke ngũhingũre meciria hanini. Ũguo mahoya ma Samueli me haha. Amen. Mahoya ma Jeremia me haha na makuĩtwo nĩa? Nĩ athuri arĩa 24. Haleluya. Mahoya ma andũ megwĩtwo Danieli me haha. Bwana asifiwe sana. Mahoya ma Mordekai me haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwĩmbo rwerũ rwacenjia
rũgĩtigwo tũnua-inĩ twarutwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgakinya harĩa tũrathiĩ. Amen. Tugakinya harĩa tũreka atĩa tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Take tuthome Kamũra-inĩ ga 10. Tuigue Jesu atuire kĩrĩndĩ gĩkĩ ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri nao nĩo agũthamaka thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mathaa maitũ mathira, nĩ mateng'era mũno, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ ũndũ tũcenjetie. Mahoya ma hwaĩ-inĩ no tũrĩkoragwo namo, ma rũciinĩ no tũrĩkoragwo namo, kuma thaa 11 nginya thaa 1. Kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩ o kuo, kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Rachel, kuma thaa 1 nginya thaa 4. Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ andũ maretĩkĩra kumbũra. No nĩwona ihiko cia arũme kwa arũme nĩ ithiĩte mũno. Wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia nyume waganu-inĩ ũyũ. Ngai thambia there. Ndanengerana athuri aya moko-inĩ maku Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mumiranĩtie ngoro nao, na aya makwendete, na aya makumbũra ũmũthĩ na megũtũũra marĩrĩirie rĩtwa rĩaku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, marĩa mabatiĩ nĩ kũmenya na gũtaũkwo mothamaki wa Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ũrĩ o harĩ ũrĩ wĩ mũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na Ngai agũtoranĩrie. Arĩa marutaga indo ciao kũgerera thimũ-inĩ ici, kũgerera paybill namba-inĩ, nĩ mwĩkaga wega, Ngai amũrathime. Ti atĩ tũtionaga paybill namba, nĩ tuonaga. Ngai amũtoranĩrie na amwĩke wega mũno. Ũhotani wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũmĩtĩkĩtie na we umbũrĩte na ũkoiga Jesu nĩ Mwathani, na wega no ũtugi wa Ngai ũgũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Bye bye. God bless you. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba.
muthaturi mutumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwa Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwa mũthamaki. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
ndeite cia thuriaria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriaria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota. Gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuoyane mbera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe gĩcigĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnyuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
tũgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti